Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigua na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩ
mwĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira twaharagania wira waku ta tenai twaharagania thitango ciaku twaharagania marua maku twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamania uturo wao twagira wabici ciao kiene twagira mawira mao kiene twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoce ndagoca Mwathani tondu niwe munyumbi nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ anbihaciterekata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai.
ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass nĩ ũgakinya tene. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya,
wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mweke wega, na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe. Muthi ndacererwo biũ no nĩ niĩ ũyũ, na nĩ njũĩ onawe ũrĩ ona thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na hinya wa Ngai witu ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩakwa, na nĩ njũĩ onawe ũrĩ ona hinya wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai. Na no nyambaga gũthoma message iria ciĩ thimũ-inĩ, no nyambaga gũkorwo ndĩ keheri-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, na nĩ wega nĩ tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ ũkoragwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai, to mahoya kakakaka, to rwĩmbo kukukuku mbugwĩro ikaga. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩngĩ nĩ wega ona kwambaga gũthikĩrĩria, nĩ wega kwamba kũrora hali ya anga vile ilivyo, kwamba gũthoma message cianyu iria mũtũmĩte thimũ-inĩ, nĩgetha mũndũ akamenya andũ marũgamĩire ha. Wĩ karibu sana, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ andirĩire gĩthithi gĩake, na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akuire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wakwa, ngamũtaũkwo mũno na ngamwenda mũno. Mwathani arogocwo. Tũtanaingĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩciria nĩ wega twambe twĩneane moko-inĩ ma Ngai na ndagĩka nyinyi mũno tondũ mathaa maitũ nĩ mathiu. Tũhoe Ngai, twambararie Ngai, tũgoce Ngai na tũmwĩre nĩ thengiũ. Ndagĩka nyinyi ici tũheagwo nĩ Mwathani nĩ njiganu kwambararia Ngai ũrĩa twendete na gũtangatha mũsimamo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndathiĩ message nyingĩ mũno through ũmũthĩ, na nĩ ndacirora mũno, na nĩ ndaigua tha tondũ andũ marĩ ona maruo, andũ marĩ ona mathĩna, andũ marĩ ona nditi nyingĩ, na mĩrimũ nĩ ta ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga ĩtaramenyeka nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Nĩ ndathoma mĩrimũ tena ũguo message-inĩ tofauti, na Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ tũhote kũrũgama mwanya-inĩ mũno na tũtikae gũtigithĩria kũhoya. Na nĩ ũgwati mũnene, ingĩona tũtingĩtinda tũkĩmĩgweta, no nĩ mĩrimũ mĩritũ mũno ĩtonyete mĩciĩ-inĩ ya andũ, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Kũngĩona nĩ hakinyaga handũ ũkona no wĩtwarire, tondũ kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩhota ku understand. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Ngai witũ atũhe rũtha tu na tũiguĩrĩre tha, na nĩgetha maũndũ marĩa tũngĩhota kũgweta mamwe ma marĩa njĩrĩtwo thimũ-inĩ, Ngai witũ aiguĩre andũ ake tha, tondũ kwĩna ruo, kwĩna thĩna, kwĩna mbugĩrĩrio na kwĩna maũndũ maingĩ maritũ, no Ngai nĩ ekũhotana tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maũndũ mangĩ me thĩinĩ mũno tũtingĩtinda tũkĩmanĩrĩra mĩtambo-inĩ, tondũ ona tũtikĩrĩ haha gũkĩanĩka andũ, no Ngai nĩ aigue tha na aririkane andũ ake. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno na tũtikũnoga nĩ gũgwĩta Ngai witũ, tũtikũnoga nĩ gũgwĩta baba witũ, tũtikũnoga nĩ gũgwĩta Ngai ũrĩa twendete na ũrĩa twaragia ũhoro wake, ona tũtikũrwo nĩ hinya, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, nĩ tondũ wa ũnene waku, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV.
nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ andũ matinda na maũndũ maingĩ matiganĩte, ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ na maruo maingĩ marĩa marĩtio nĩ andũ aku me thimũ-inĩ, mangĩ nĩ maũndũ meruo na maũndũ me thĩiniĩ mũno na mangĩ me magigi. Na tondũ me thimũ-inĩ ici na thimũ ici ciĩ kĩgongona-inĩ, Jehova ndetia o ũhotani waku. Jehova ndetia hinya waku igũrũ rĩa andũ aku. Nĩ ruo rũnene andũ aya mena ruo na nĩ maithori maingĩ, nĩ kĩeha kĩingĩ Ngai kĩgongona kĩama andũ na magatururĩrwo nĩ njĩra kũrĩ mũthenya. No tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki wa thamaki, nĩwe ũrutĩte wĩra na moko maku igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno, na rĩu gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota kũgarũra ũrĩa mĩĩrĩ ĩno ĩikarĩte. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, nĩ thengiũ we Ngai mwĩhokeku. Nĩ ndanyiha mũno ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ingĩkũria ũiguĩrĩre andũ aya tha. Manengeranĩte maũndũ maritũ mũno thimũ-inĩ ici, manengeranĩte mabataro maritũ mũno thimũ-inĩ ici. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mena kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kũrĩ na wĩra ũkũruta. Mena kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũhotani ũkuoneka. Mena kĩĩrĩgĩrĩro maneana request ciao harĩa hagĩrĩire. We Ngai andũ arĩa makĩgerera marugo-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo nĩ ũmoĩ, makĩgerera mathĩna-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo nĩ ũmoĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ ndakũhoya wĩtĩkĩre kũiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha, wĩtĩkĩre kũiguĩrĩra andũ aya aku tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thimũ-inĩ ici nĩ ikuĩte maũndũ maritũ mũno ma andũ. Jehova matũ maya nĩ maiguĩte maũndũ maritũ mũno, maitho maya nĩ monete maũndũ me magigi. No tondũ wĩ Ngai na wĩ mũigua tha, ndũkaire ngoro nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Ndũkae gũtũtiganĩria Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndũkae gũtũtiganĩria we mwene thayũ na we mwene hinya. Ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ hĩndĩ ya mathĩna. Hĩndĩ ya ruo mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Hĩndĩ ya mĩtangĩko ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgacĩte nĩ tondũ wa mĩrimũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgacĩtio nĩ ndaimono. No we wiki nowe ũngĩhota kũmĩthambia na kũmĩtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. We wiki nowe ũngĩhota kũhotana mbara ici. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ mũnene wa nene. Nĩ thengiũ Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndaneana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya magereire mathĩna-inĩ maingĩ na maruo-inĩ maingĩ, makehoka hinya waku na ũnene waku, makehoka kiugo gĩaku kĩrĩa tũthomaga na kĩrĩa twĩtĩkagia ũhoro wakĩo atĩ nĩ gĩkũmohora na nĩ gĩkũmahonia. Matũmĩte maruo mao thimũ-inĩ ici Mwathani, matũmĩte mathĩna mao thimũ-inĩ ici, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtĩkie nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtĩkie nĩ ũhonanagia na nĩ ũgarũranagia maũndũ. Jehova gocithia kĩgongona gĩkĩ, gocithia rĩtwa rĩaku, gocithia ũtungata ũyũ nĩ tondũ no ũhote gwĩka ũguo. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani ngĩhoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti.
ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ Mwathani ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũnyitanagĩra nao ũtungata-inĩ ũyũ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Me guoko-inĩ gwaku we Ngai wa igũrũ, me guoko-inĩ gwaku we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja me guoko-inĩ gwaku. Jehova nĩo tũnyitithanĩtie ihoya rĩrĩ nao arĩa tũnyitanagĩra nao, tũgĩkwĩra ũririkanie andũ arĩa matũmĩte mabataro mao thimũ-inĩ ici, na wegocithia nĩ tũgũkena mũno Ngai. Nĩ ũgwĩkĩra kanitha waku hinya mahinda maya ma marigĩrĩrio, nĩgetha andũ aya makwĩhoke na magwĩtĩkie na mamenye nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ we mwene thayũ, nĩ thengiũ we mwene hinya, nĩ thengiũ we mwene kũhonania, nĩ thengiũ we mwene ũhoti. We wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. We ti itherũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ, na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thamaka na ũthamake Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ngoro-inĩ cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana ici, nĩgetha maruo maya mameherere. Ndetĩkia wĩ Ngai ũkwĩgocithia na Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tomo
Etana ningweteka Guonie maundu manene mari hinya Ndugiukia Ngai na makire ngoro yakwa Ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa Ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nderekereria hariwe Ndugiukia Ngai na makire ngoro yakwa Ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa Ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nderekereria hariwe Nehare nondo geragera ndirio wiki Nende moshayo jayaga niende wiki Nekoreruo rukoragwo ngoro-inĩ Nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga Ndugiukia Ngai na makire ngoro yakwa Ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa Ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nderekereria hariwe Ndugiukia Ngai na makire ngoro yakwa Ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa Ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nderekereria hariwe Hallelujah. Mwathani arogocwo muno nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Rachel na Pastor Monica na Ngai witũ amarathime muno muno na meke wega. Bwana asifiwe sana. Reke njuge nĩ wega nĩ tondũ andũ nĩ metĩkĩrĩte kwaria na andũ nĩ metĩkĩrĩte kuga ũrĩa kũrĩ. Na ũngĩona mũndũ ũraria nĩ mũndũ mwega na nĩ mũndũ ũngĩteithĩka. Na ũngĩona mũndũ ũrakaya nĩ akinyĩte mũico. Ithuĩ tugaga ndĩkayage ĩtarĩ nũme. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na andũ aingĩ nĩ metĩkĩrĩte gũ-confess atĩ ti-itherũ Ngai nĩ athengetie mĩtĩ ya tawa ũtũũro-inĩ wao. Tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaragia na andũ na nĩ tũthikagĩrĩria andũ. Na ariũ na arĩ ithe witũ maũndũ mangĩ no makũmakie na makũgegie. No kaigua nĩ ũrabatara ona kũrikĩra Ngai-inĩ mũno. Na nĩ ũrabatara ona gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai wega. Ndũkae kwerekeria andũ a Ngai irima. Na nĩ makũreheire thĩna wao, mũrigo wao. Ucoke ũmorie tũgwĩka atĩa.
uguo niguo kuri riu tugwika atia Ngai ndakanareke kiuria kiu kinginyirire tondu kirehe murigo hari nie ni kuri na uria ngoro yaku iraigua iganire tondu andu aingi ni makiraga na mathina mao andu aingi ni makiraga na moritu mao na andu ni maragerera maruo-ini maingi mangi ndironire na ndiciaga haha tondu macokaga magatenderio na ti wega ni wega gukuaga murigo wa mundu na ni wega gwitikagia Ngai ati Ngai ni ekuohora andu aria mari ake. Bwana asifiwe sana. He mutumia umwe unyandikiire message ajira ni wa ciana igiri no hatire mwana nake muoyo na no ngite no ndu tocio hindi ingi na nikio ndawaria ajira ari chair ndio munene muno wa kanitha o kanitha umwe thiini wa bururi witu wa Kenya na ni arugamirire atumia othe kanitha wao no ni ageire ndugu na mutungatiri waku na ndugu igikara na ikihithika akigia ndugu na chairman wa kanitha na ageire ndugu na chairman wa kanitha oya runi rwari runene muno na ndamenyire chairman wa kanitha kana ndamenyete ti wa kanitha uria meciragia oguo makiaragia gikimwira na ithe wa ng'ania ri indwanga ni igwitikirite moko tondu warora mwena uyu ni milioni warora mwena uyu ni milioni warora mwena uyu ni milioni. Bwana asifiwe sana. Ithe wa ng'ania akimwira ndukamake mwari wa ithe witu githio na ndorokire moko-ini makwa gutigirira warora mwena uyu ni milioni oguo no gwe kunjiraga warora mwena uyu ni milioni warora mwena uyu ni mamilioni ni gutigirira uhoro ucio ni wakinyanira Ngai ni atuteithie na tuiguirire tha tondu mirimu ingi turarwara na irarwarwo ni miritu tondu ambire akihura muthuri mutumia wa mutungatiri ucio na stroke tukatiria kiagaga mutumia wakwa ni arwara kigira ninge kwa muthuri uyu muthuri akimunyita agitigira muthuri wa mutumia ni arwara stroke nigetha kihote kumagara wega uguo mirimu ingiri waigua ngikwira ni yaguikio kuri thugundagirwo ndaria mwanire na muthuri muno muthuri agikimwira riu ri ona ndirendaga nguonie makinya maria tugukinya nigetha ithui tugithie na mbere na gutonga thiu ndehere mbica ya muruguo thiu ndehere mbica ya mwariguo makuire na road accident. Bwana asifiwe sana. Yari njuru muno gitugi kana muti wa tawa uthengetio nginya matura-ini niguo mutumia ucio anjirire to micii nginya matura-ini na njira uguo tiguo mandiko maroiga mutungatiri no kura happenire ndiraguthikiriria ndi kwa my sister
na ndiendaga guthikiriria handu kiugo kia Ngai. Tondu ni ona titagwitukania ona titakwirianiria nitakwinina ndaramenya. Bwana asifiwe sana. Ituge ici ni ciathengire nginya matũra-inĩ. Mĩtĩ ĩno ya tawa nĩ yathengire nginya matũra-inĩ. Na nĩ arenda deliverance nditũ mũno. Kinya ciana gũtirĩ. Indo nĩ ciahurunjũkire. Ona indo iria gwethaga rĩ cikiuma ciakĩ. Bwana asifiwe sana. Ndireciirĩtie ũhoro wa kuga Ngai nĩ egũthengia mũtĩ wa tawa thĩinĩ wa ũtũũro waku nĩ ũkũritũhĩra andũ. Ndironaga no gũthoma ibuku tũrathoma, no kiugo kĩa Ngai tũrathoma, no kwaria tũraranĩria, na nĩ ũhoro mũhũthũ mũno harĩ ithuĩ tũkĩwaria. No kũrĩ matũ marĩa maraũigua nĩ ũhoro ũraritũha mũno, tondũ mũndũ nĩ arona mbica ĩyo ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ihinda rĩa mahoya tũtegũtigithĩria mahoya. Nĩ ihinda rĩa mahoya tũtegũtigithĩria mahoya. Nĩ harĩa tũtaheaga andũ platform cia gũka kũruta mawĩra makwa ngoma, ithuĩ tũtingĩmetĩkĩria. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhotanĩre. Platform icio nyingĩ irathondekwo nĩ akalidei magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No Ngai tũteithie no tũririkane tũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na tũrute wĩra ũrĩa gũkũgocithia na gũgũtĩithia. Mwathani arogocwo. Atithengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. Mũtumia ũcio njĩrĩ mĩtĩ ĩno nĩ mĩthengie. Mũtĩ ũyũ wa tawa wambirie ũgĩthengio meciria-inĩ makwa. Mũtĩ ũyũ wa tawa wambirie ũgĩthengio ngoro-inĩ yakwa, ngĩaga ngoro ya tha ta mũciari. Na he kiugo ahũthĩrire kĩamakia. Anjĩrire niĩ ndĩ mũkoroku mũno nĩ mbeca, na nĩ njũĩ mbeca nĩcio ciangũithirie. Mbeca nĩcio cianinire gwakwa, ũkoroku wa mbeca, tamaa ya pesa. Anjĩrire ndarĩ ũndũ atangĩka thĩinĩ wa thĩno ya Ngai yaraga riũa na ĩkoira mbura nĩgetha one mbeca. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ meruo na me magigi. Ndũkanakorokere mbeca. Na ũkoroku wa mbeca nĩ tũkũũcaria maandĩko-inĩ na tũkũwona. Andũ nĩ magerete maruo-inĩ maingĩ, andũ nĩ magerete mĩrimũ-inĩ mĩingĩ, ona ingĩ iragwetwo thimũ-inĩ, ingĩ itarĩ ndaigua, ingĩ itarĩ iramenya, itaraereweka, no igũrũ nĩ yũĩkaine tondũ igũrũ nĩ rĩkũmĩhonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aitũ he maũndũ ũngĩrwo nĩ mũndũ, ũrore kana mũndũ ũcio ona wamugithia ihoya rĩa tomba nĩ rĩiganu, ũkona nawe tatanahonoka biũ. No kũringana na roho ũrĩa wohoranaga, kiugo kĩrĩa kĩohoranaga, mũgambo ũrĩa thikagĩrĩria, tondũ nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkamenya kwĩna wĩra Ngai araruta. Ndũkanakorokere mbeca. Nĩcio itũmĩte andũ aingĩ mũno maingĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩcio itũmĩte andũ aingĩ mũno mendie ciana ciao cianake na cia airĩtu. Nĩcio itũmĩte andũ aingĩ mũno meke maũndũ me magigi mũno magatirika Ngai wa Isiraeli. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, kamũcara kau ũraheo tiga kuona ta ge kanini. Igũrũ rĩngĩ kwerekera ũcio, icio nĩ mbeca nyingĩ mũno maitho-inĩ ma Ngai, tondũ maandĩko moigaga kĩndũ kĩnyinyi thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Nĩ ũkũnjĩra nĩ Thaburi cigana?
kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Ajirire uhoro munene na uhoro muritu ajira kuingira uhoi-ini wa mihianano utongoretio ni mbeca ni ta kufucia na kufucuria kwa ritho, tondu wambaga guikirio roho wa tamaa, roho wa kwiririria, roho wa uiru, ukaiguira mundu uria ungi uiru, ukona ni ngwenda gutonga kumukira amenye ona nie ndiri okuo. Ariu na arithe witu, arahukai na twimenye na twitaukwo. Thank you. Ni mune Psalms 37. Na twimenye na twitaukwo na nitukuguria maandiko macio thiini wa Thaburi 37. Ndona Dorcas Gitauni acokia, Ngai amurathime muno. Rekei twimenye na twitaukwo na tumenye uthamaki-ini uria turi thiini waguo, ti wa gukorokera mbeca ici, ti wa gukorokera indo cia thi. Ariu na arithe witu, uthamaki uria turi thiini waguo ni wa kwinyihiria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Uthamaki uria turi thiini waguo ni wa gutungata Ngai uria twendete na ndugakorokere kindu onaki. Ndukana riririe kindu kia mundu. Ni maundu maritu muno magi uiguago onokera Ngai ni thengio. Ona kungithikagiria maundu gekunyo ukeita urore kana wi muhonoku, ugakora we na uragoca Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha na Ngai ni atwikire hinya, na hau uri hau niho Ngai egugutheremeria, tondu Ngai witu ni atheremagia. Ariu na arithe witu, Ngai witu ni arathimaga kiwi na kio kinyinyi. Ngai witu ni akirathimaga. Bwana asifiwe sana. Tiga gwiciria uria ungenina muthuri waku ni tondu wa mbeca. Tiga gwiciria uria ungionjia muthuri waku ni tondu wa umaraya, kana wonjie mutumia waku ni tondu wa mbeca. Tiga gwiciria uria ungenina ciana ciaku. Tiga gwiciria uria ungika uru, kana uria ungiingira uhoi-ini wa ndaimono nigetha ugie manyumba make megutwara ku. Bwana asifiwe sana. Wiriririe uthamaki wa gutura, uthamaki uria utathiraga na uthamaki uria utacenjagia. Kanitha-ini citu tukiona andu haria mbere tuonaga andu ega mena thuti njiru na baji cia Theophilus haha na tai ya hoiti, no ni mikora ikuo wira-ini wa Ngai. Ni uthamaki uria ungi. Ngai ni atuteithie na turirikane. Uguo ikuo itingiaga kurekererio. Ariu na arithe witu, tore tuguthomaga ibuku ria Jeremia, ikuo itingiaga kurekererio. Mathina matingiaga kuonekana, maruo matingiaga kuonekana, tondu ni twineanite moko-ini ma uria muru, tukeruta moko-ini ma Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Andu makehotha moko-ini ma mwiki nae, andu makehotha moko-ini ma ndaimono, andu makehoka muno uhoi wa mihianano, andu makehoka muno uhoi wa Saitani, na andu makehoka maundu ma guthira, makaga kwihoka kiugo kia uria uri hinya. Ngai witu arogocwo muno. Nigwenda gucokera o kamuri-ini kau ga gatano thiini wa kuguũrĩrio igĩrĩ
tondu ndiraikara ugakora no wacokio ho ugakoraga he uhoro ucio ni muritu na ni muingi no kiririkane ko umite ukagwa wirire ucoke gwikaga maundu macio ma mbere na wago guo ni nguka kuriwe thengie muti waku wa tawa handu haguo wakiaga kwirira ukoroku wa mbeca ni utumite miti ino ya tawa ithengio thiini witu ni Ngai ukoroku wa indo ici cia thi ni utumite miti ino ya tawa ithengio thiini witu ni muthamaki wa thamaki nega tuma andu meriririe maundu maria mari maguthira uhonokio kaga thiini wa nyumba-ini citu uhonokio kaga thiini wa ngoro-ini citu ona thiini wa meciria-ini maitu Mwathani arogocwo muno ariu na ari aithe witu ni ihinda riega ria guthikiriria kiugo kia Ngai na gukirumirira na gwika uria gitari na uria kihana Ngai witu ni ari tha nyingi kwi mutumia umwe wandutira wira to maundu macio magithia matukanite ndiria menyire muti wake wa tawa ndiriguire kiugo gike kimenyana ni muti wakwa wa tawa thengetio ni ihinda ria kwirira na atumia ndi kure marutire uhoro uyu wa kwaga tha na uici ajirire mamu wao ni mukuru muno ena miaka kindu 96 no ira mugunda wa nyina wothe akiendia na ni pesa nyingi endirie akioya nyina ikarage nake brothers ciake na sisters ciake aria me thutha wake mariana magithi kuria magikora mugunda ni wendirio no kirio mbeca no kigaruru maundu mothe nehokagwo tondu niwe wohaga gitambaya gia kanitha makiria na muthuri wake na muthuri wake agitunguha muno agithakara muno ekujiraga ni ihinda ria miaka ta 7 mithiru na njira atiriri ta imagine miaka 7 mithiru mugunda ndirendia milioni 22 korwo ni umuthu ingirendia mbeca cigana endirie nginya kaburi gaithe akiendia nginya haria nyina ngigathiko akiendia nginya igai ria ihii cia nyina na iritu wa nyina na ni muhonoku ni wa kanitha no nduria umakirie ti ndari ndwekire na mbeca icio ati ndu angiuga o niguo milioni 22 ciekire nawe ndirie muthenya barigisi oguko iri na yake aburoreta na kuurwa kana ku ekojuragia atiriri njiki atia riu itajiragia atiriri andu a Ngai we korwo ni ukimucokeria ati ni maundu mangi uigwa ukarigo kana ona wamba kurora kana hari mundu ungi urahewa uhoro kana niwe Mwathani arogocwo ni ukorete andu ni matunyitwo indo ciao ni aria maciaranirwo nao riu ni rurugano rugeni hari nie ugakoraga mugunda wa mamwanyu urendio ari o kuu na agacainithio maratathi akerwo ni mbeca cia kuru te mam niturathi kuoya mbeca cia kuru no akigua thirikari ni irarekereirie mbeca cia kuru ta caina haha
agacaini na agakihura kirore akaneana kibandi mbeca cia kuru akireherwo na ni mugunda arendia riu iyo kesi icio ni tukiguite cia tumia kuhenio na thuri ni mbeca cia kuru maragira na ni mugunda marendia kurogi na kirogire runi na nyumba ya ithe ndurare makurihika. Bwana asifiwe sana. Na ngagikena muno tondu othe maroria kiuria kana mararipot haria hagereire no ti hahuthu. Mbeca ciothe nicio nyina wa mauru na nicio ciaraga mawaganu. Ndukanagie nokoroku wa mbeca. Uguo wona muti uyu watawo githengio njirirwo thengetio nginya matura-ini to mĩciĩ nginya matura-ini Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũkoroku ũyũ kaneneha na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Reke tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 37:16 nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio. Nĩ wakinya hau? That 7:16 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu. Kĩndũ kĩu wĩnakĩo kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ tondu kwĩna kĩeha. Mũcara ũcio wĩnaguo waku ririkana nĩguo igũrũ rĩonete ũkwagĩrĩire. Na mũcara-inĩ ũcio nĩho ũkũruta nyũmba yaku, ũrute mũgũnda waku, ũrute ngari yaku, ciana ithomere ho. No ũngĩona wĩ mũnyinyi, ũngĩona mbeca icio ciĩ nyinyi, wanda ũngĩtungatĩra Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu. Ũguo andũ aingĩ ũtonga ũrĩa menaguo nĩ andũ aganu, nĩ indo irutĩtwo waganu-inĩ, nĩ indo irutĩtwo mehia-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo maandĩko nĩ moĩ, igũrũ nĩ rĩũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ aganu mena ũtonga mũnene. Indo marutĩte ũtunyani-inĩ, indo marutĩte ũici-inĩ. Na harĩ ũngĩ nake ũnjĩrire nĩ iba yake magairwo mũgũnda marĩ erĩ nĩ ithe, brother na sister, maciarĩtwo marĩ erĩ. Nĩekũheagwo ũhoro ũcio akanjĩra nĩ mĩena ĩno ya na gũkũ Kĩnoo na kũu Gĩkũyũ na kũu Gĩtaru. Anjĩra niĩ rĩ, ndĩrenda gũkũhe ndeto citũraga cingĩaga na cinduraga. Mũthuri gwĩka ũguo akagĩa ciana igĩrĩ, akamagayania mũgũnda, mwanake na mũirĩtu. Mũirĩtu rĩ akagĩa kana ga kahĩĩ,
agakarera gakinya standard 8 agakua gikuo gitaramenyekana kia muthemba uriku agatiga kamwana Ngai witu ni atuiguirire tha mama we wa kamwana agatigwo na kamwana gagathoma gakiuga ni ngukarora no nginya thomithie mwana wa ndigwa mwana ucio akoragwo ni mama we na food poisoning nigetha we mugunda wothe tondu hatikiri ungi ugukioya tiga mama we Mwathani erogoco kamwana gagakua ena mama we agakioya mugunda tanjirai atiriri wina kirathimo mugunda ucio mwagaya ni indo wega ni mamu wanyu na baba wanyu na ni mathenga na ni mugunda wina mbeca nyingi handu horeke mwana wa mwale wa nyukwa o indo icio nake ukamuthengia he ithuĩ tũbataraga gwĩthũa matũ ũigua ũhoro wega tondũ kĩndũ kĩu wĩnakĩo kĩnyinyi kiu ũkũhetwo gĩtirakũigana ũguo okorwo uma na mũgũnda ĩka 5 nĩ wongerera ici 5 cia hinga ĩka 10 no nĩ cia waganu ũguo nĩ ta kuuga na nyina wa mwanake ũyũ nĩoĩ kĩrĩa kĩamũrĩire indo icio ciĩna thayũ ciĩna gĩkeno ario na Ithe witũ kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu ũnene wa mũgũnda ũingĩ wa ĩka nyingĩ no ciũkĩte moko-inĩ maku na njĩra ya waganu tondũ nĩ gũkũraga na ũraganĩte Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũtitige kũnina na nyũmba itũ nĩ ũndũ wa mĩgũnda na gũtirĩ ũgũthiĩ naguo ona ũrĩa gĩikaraga ũkona mbica ya mwanake ũcio wa your sister anko agĩgwĩtana nĩ akuire ekĩrĩirwo irio poison nĩ ciake ariũ na Ithe witũ rĩu to wĩnaguo rĩ mũgũnda ũcio mũnene arabu rĩu kuma hau we ndũgũkua nĩ ũgũtũra ũkwambĩrĩria kũganda gũtũ ona gwathecwo cindano gũtiraigua nĩkĩo matawa mĩtĩ ya matawa ĩrathengio thĩinĩ witũ tondu tutireka uria Ngai witũ arenda ariũ na arĩ a Ithe witũ mĩgũnda ĩtũmĩte andũ aingĩ makue mwana nĩ oragwo nyina nĩ akuire na nyina agĩkua rĩ aciari ake marĩ muoyo ũguo nĩ kamũcoro karĩ karaihu na kwambĩrĩirie tũmaũndũ tũrĩa kuonekire mũgũnda nĩ wagaywo thanju ici 3 kana 2 na mwana arakuira moko tamaka mwana agĩkuira moko-inĩ ma mama we nĩ ũndũ wa thubu nĩ ũndũ wa gĩtheri nĩ ũndũ wa mũcere ũgekĩrwo poison to nĩ ũramenya rĩu hatirĩ mũndũ ũngĩ nyũkwa ndarĩ muoyo thoguo ndarĩ muoyo mwarĩ wa nyũkwa ndarĩ muoyo watigĩrwo mwana ũrore nowe rũthĩrĩirie mũgũnda rũthĩrĩirie kanyũmba karĩa karatigwo nĩ aciari hau karĩa mwanake ũcio atigĩirwo we ũkaigua maũndũ mangĩ ũkamaka kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu Bwana asifiwe sana
Rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ ũtĩ nĩegũka na igongona rĩa ngatho kanitha-inĩ. Tũndoka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mwanyitĩrĩire. Ũyũ kanitha ndwandiganĩirie na ũngĩkarora andũ ta acio marĩraga ritho rĩmwe. Othe marĩraga ritho rĩmwe rĩa left. Ũkarigwo atĩ karitho rĩrĩ rĩngĩ rĩtararĩra. Ũngĩkona mũndũ ararĩra ritho rĩmwe ũkamenya harĩ maũndũ athiũranĩtie. Tuoka gũcokia ngatho tondũ kanitha ũyũ witũ ũyũ wa mami witũ mathoma matũnyitĩrĩire hĩndĩ ya baba, magĩtũnyitĩrĩra hĩndĩ ya mami. Kanitha ũyũ ndwatũtiganĩirie hĩndĩ ya my sister. Kanitha ũyũ no ndũnatũtiganĩria nginya hĩndĩ ya kana ka my sister. Kahĩka nĩ mũrutĩte wĩra mũritũ pastor, Ngai amũririkane. Na nĩ igongona rĩa ũhinga rĩa ngatho. Atungatĩri hingũkai maitho. Nĩ kũrĩ magongona tũtarabatara kwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Taririkana Gehazi akĩamũkĩra ihinda rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra. Ũrio nĩ ndungata ya Ngai uma kũ? We na nĩguo agathiĩ akaruta igongona. No ũkore mũndũ ta ũcio agĩatũra mũgũnda ahe kanitha. Niĩ ona ndĩroigire gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 nĩ tondũ wa ũrĩa mwarutire wĩra mũritũ hĩndĩ ya baba na mami na my sister, na hĩndĩ ĩyo nĩwe ũmarĩte ũkamanina na kamaicani kau kwanja karandigire ũguo ti ũndũ tu. Ũkona arĩra ritho rĩmwe ũkamenya ũyũ nĩ ũhinga mũtheri ũyũ. Ngai ndakanareke maũndũ ta macio makinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ gwĩka kũruta magongona mohinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona ũngĩgatua gũka ũkaharaganĩra hau mũrango-inĩ, Roho Mũtheru wa Ngai agagũkania na agakũgiria. Ndũkũruta magongona ma thakame na ma kaini thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Reke hũthĩrwo makũmi-inĩ aya. Reke mahũthĩre makũmi aya no Ngai arĩambararia mahũthĩre milioni 10 aya. Bwana asifiwe sana. Kĩnjikare na 50 manyu, 100 manyu, o inyuĩ no inyuĩ mũrĩ ũka haha ũnjĩre nĩ niĩ ndahothaga nĩ ndaruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 3,000 o mweri, rĩu ndoka na milioni 10. Nĩ kĩndũ gĩthingu, kĩndũ gĩthambie gĩtheru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ agĩkũragia, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ akũragia. Ngai witũ nĩ arathimaga. Thigino ĩyo yaku nĩyo mbatarĩte niĩ. Ũtinde kĩrakara nĩ wanegenio nĩ guka, nĩ warakarĩrwo nĩ cũcũ, tata nĩ agũtuĩra matoke mũthambia, ngakena tondũ nĩ thigino ĩyo nĩ ndathime. Bwana asifiwe sana. Nayo ũkĩmĩrehe kĩgongona-inĩ ngacenjia nginya mũthiĩre, nĩ gũkena nĩ kũmenya nĩ gũthigino thiginĩte ũkĩruta indo ciaku kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngenaga mũkiuga ũrĩa rĩngĩ mũrahatĩrĩrĩka ndigũkiuga mũkĩhatĩrĩrĩke mũno anga nĩtwĩkire ngamenya acio me wĩra-inĩ kĩrĩa mararuta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ thigino yao. Gĩkĩ nene kana gĩkĩ nyinyi, Ngai agakĩrathima na agakĩambararia. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe ũhũnagia andũ 5,000 haiya na ciana na atumia tiatare. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ũguo ciringi ciaku 2,000 Ngai ũyũ no acirathime cirute wĩra mũnene mũno, tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ukira ũndehere milioni 30 hau cia kũiya cia mũgũnda ũratunyĩte cũcũ wanyu, ruta wĩra na moko maku
Ngai akurathimire biacara ĩyo, Ngai akurathimire wĩra ũcio, na Ngai agũkũrie. Bwana asifiwe sana. Ngai agũkũrie. Ndũnganaga na angĩ mahiũhĩte, mũndũ akuĩte kĩgotoni kĩnene Nairobi, ngamenya na ũrĩa nĩ mũcirika wakwa, na nĩ mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai ndũkareke ahĩngwo agũane nakĩo. Oimĩte Karioko, oimĩte wĩtagwo atĩa kũrĩa thoko ĩrĩa, ũrĩa nĩ mũcirika wakwa, oima kũgĩra iraĩ cia kwendia, kera Ngai nĩ thegire kĩathigine biũ. Ahiũhĩte oimĩte mũndũ wa tũrũrĩ thutha, ũkera Ngai Mwathani nĩ thengio, andũ kareke agũthwo nĩ ngari ũyũ, kĩathigine biũ, nĩgetha kĩrĩa kũrehe kĩgongona-inĩ gĩkorwo nĩ gĩa thigino yake, nĩ wĩra wa moko make. Bwana asifiwe sana. Na kĩndũ kĩu kamũkũnji, ona nĩ kamũkũnji ngwethaga, kamũthiaga kuo, one inyuĩ, na inyuĩ no ndĩmũkora ndĩrũgama handũ njikare ngĩmũrũthagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na kĩu wĩna kĩo kĩnyinyi nĩkĩo Ngai witũ egũkũrathimĩra. Ngai nĩwe ũgũkũhe ũũgĩ wa ũrĩa ũgũtũmĩra ciringi ĩyo wĩnayo nyinyi, ndũkone tarĩ nyinyi. Ĩyo nĩyo Ngai ekũrathima, nawe gwĩka maũndũ manene nginya andũ moragie kawe billionaire, na nĩ Ngai ũrathimire ciringi yaku. Wathiĩ kũgũra thimiti ũkaga kũhurunjwo nĩ mabundi, wathiĩ kũgũra mũthanga ũkaga kũhurunjwo nĩ mabundi, ũrĩa ũngĩhurunjũkirwo ũrĩa ũngĩrĩirwo nĩ memenyi, Ngai akaũcokanĩrĩria wega, mwako gagathakara gakagĩa na riri, andũ makoiga na mũndũ ũyũ nĩ arebangĩte gwaka. Mwako wa 100,000 ũkonekaga tarĩ mwako wa milioni, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu. Andũ aingĩ aganu mena mĩgũnda mĩnene ya waganu, mena mĩgũnda mĩnene ya gũtunyana, mena mĩgũnda mĩnene ya ũici, mena mĩgũnda mĩnene ya ũragani, ya thakame. Ngai witũ nĩ akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome Kamũra-inĩ ga 17 ũigue. Tondũ rĩ, moko ma arĩa aganu nĩ kũbeberwo makabeberwo, no andũ arĩa athingu Jehova nĩ amatiragĩrĩra. Tareke ũikare wĩ mũthingu wone moko maku magĩtirĩrĩrwo nĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Ati tondũ rĩ, moko ma arĩa aganu nĩ kũbeberwo makabeberwo, no andũ arĩa athingu Jehova nĩ amatiragĩrĩra. Ariũ na arĩa ithe witũ, rekei tũkorwo tũrĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai. Jehova atirĩrĩre moko maya maitũ, na atirĩrĩre wĩra wa moko maitũ. Harĩ mũtumia ũmwe wahũrire thimũ akĩnjĩra, Bisofu, hoera Ngai njenjie wĩra ũyũ, tondũ mũtumia ũyũ nĩ mũkũrũ mũno, no ena irumi ndũrũ, ũyũ ndoĩ Ngai, na nĩ mũrwaru, nĩ niĩ nasi wake, nĩ mũrwaru, ndarĩ ũndũ, no ena irumi ndũrũ mũno. Rĩrĩa hoete mũno ndatua kũingĩra njĩtaga caitani na gĩko wao, ndiũ kana kĩmwĩtaga na kĩratini kana ngĩthikĩrĩria ngĩmwĩra Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno na akũhe matũ ma kwaga kũigua irumi icio. Na ndakwĩra nĩ arutaga wĩra rĩu na thayũ. Anjĩra arumanaga akona tarĩ kũina araina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thigino ĩyo ũraita
minoge yo winayo ruo ragera thiini waruo ni ruo iguru ribataretio ni ruo tondu ciringi yo urona ni urabatara kuruta gicunji gia 10 iyo urona ruo uguo kwanja ubatie kuruta ugithekaga. Bwana asifiwe sana. Tondu iyo niyo Jehova egukurathimira tondu moko maku ti ma mundu mwaganu ni ma mundu witigirite Ngai. Ni ugereirio ruo-ini runene kambuni-ini iyo gukirirwo mathina maingi ruo ruu ni rurandikwo iguru ni rurarekondo ati no wigua ruo ruhana atia ona ngererio mathina mahana atia ndagire kwihokeka na gicunji giake gia 10. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai aromurathima na aromwika maundu mega ati tondu ri moko ma aria aganu ni kubebero makabebero fiu no andu aria athingu Jehova ni amatiragirira ugutirirwo ni Ngai na ciringi ciorona ta cie nyinyi mbeca ciorona ta cie nyinyi na ciike maundu manene muno na uige nginya mbeca ciaku cio kuro-ini cia retire wake kamwako ga kurihagio kahora andu makoragia ni gwa cucu uria mutheru ndira ucio cucu ni ari fifa ya Ngai nyumba yake ndithamago ndina ni kuri cucu atheru mekumuthaga ha ndira muno ndimenya niki mekumuthaga ndira makomborithagia nyumba mena thayo muingi muno wa Ngai ukuhana uguo ni kirathimo tondu thiini waku kiria kiriumaga kuo ni ngogoyo no tugina wega wa Ngai tondu wi murathime moko maku makire marathime indo ciaku gicihandite muthingi-ini wa Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. No moko ma andu aciaganu ni kubeberwo kubeberwo ri ni guthira ni kuninwo ati ona karamu gaka moko macio matingihota kunyita tondu ni mabebere ona microphone teno moko macio matingihota kunyita tondu ni mabebere matinginyita kindu ni moinange no maku karamu tagako na wina miaka na itega karumia gagacaina ceki ni tayo simurenda gwikira guku guthakare gwa cucu cucu niwe wicainagira ceki to wi murathime. Bwana asifiwe sana. Moko maku matikubeberwo ihinda-ini riaku ria gucaria Ngai ni kumarathima tondu ni wihokekete na indo cia Ngai na nigetha urathimwo Ngai ambagiriria kurora ngoro motive uria wi thiini waku akona uyu ni athomithio ni anyita ngoro yake ni yenda hau niho wambagiriria irathimo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari tha nyingi. Bwana asifiwe sana. Ati tondu ri moko ma aria aganu ni kubeberwo mageka atia makabeberwo no andu aria athingu Jehova ni amatiragirira. Ngai arotiririra moko maku Ngai arotiririra indo ciaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arotiririra kiria gigiaku Ngai arorathima moko maku. Ngai witu ni mwihokeku. Matikoragwo na matuhu maikara ho makwa ni no Jesu njetereire no Jesu ndiragoca muru wa Ngai marayo roiga atiriri agakuhe kiugo kia Ngai tondu thiini wake kiria kiroima ni ngogoyo protein yake amehandite kiugo-ini kia Ngai amehandite muthingi-ini mwega gutire kubeberwo gukabeberwo ona magego-ini maku matikoima ni ukariaga mbaru kama vile inastahili. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime na mweke wega tuingirire hau nigetha tuiganwo ni indo iria twi nacio
na tutige gucaririria indo cia hoi wa mihianano na nigetha mite ya tawa ndigathengio thiini witu. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ egũkũrathima na Ngai nĩ egũkũririkana. Ona ũkũrũ-inĩ waku Ngai no egũkũririkana. Ndũrĩ mũcerere nĩ gwĩka ũndũ. Ai, kũharĩrĩria ritaya yaku ndũrĩ mũcerere. Ũkũmĩharĩrĩria thutha wa mĩaka 2 ũkorwo ũrĩkĩtie maũndũ maku mo. Ũkona ningĩ no wambĩrĩria ningĩ gwaka mwaka ũngĩ. Ndũrĩ mũcerere. Na moko maku nĩ mekũrũmia indo matikũbeberwo. Moko maku Ngai witũ nĩ ekũmatirĩrĩra. Amen. Ngai witũ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe na tutikae kũruta indo citũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Mbeca citũ tutigacihothe magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano kũndũ wĩna nganja na kwĩtigana naku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũrathima mũno. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu. Tondũ rĩ moko ma arĩa aganu nĩ kũbeberwo makabeberwo, no andũ arĩa athingu Jehova nĩ amatiragĩrĩra. Mwathani arogocwo. Kau kamũcara ũrona ge kanini na kau ona takataraigana kau. Icio nĩcio mbeca iria Ngai egũkũrathimĩra. Icio nĩcio mbeca ciringi, ĩyo nĩyo ciringi ĩrĩa Ngai egũkwambararĩria. Ĩyo yake kĩgongona kĩa Ngai, yake makanitha, nawe gwaku uikare ta paradise, uikare wĩ mwana wa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Taikĩtũthome kamũra-inĩ ga 18 nĩgetha ndĩkie tucoke na harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Andũ arĩa akinyanĩru rĩ, tathikĩrĩria. Andũ arĩa akinyanĩru rĩ, Jehova nĩ arũmbũyagia matinda mao. Ũngĩkinyanĩra wega-inĩ wa Ngai kũrĩa ũrĩtindaga, Jehova nĩ arĩkũrũmbũyagia. Wĩra-inĩ waku Jehova nĩ akũrũmbũiye. Matinda-inĩ maku Ngai nĩ akũrũmbũiye. Mwathani arogocwo. Matinda-inĩ maku Ngai akũrũmbũiye. Tareke njokere. Andũ arĩa akinyanĩru rĩ, Jehova nĩ arũmbũyagia matinda mao. Igai rĩao nĩ rĩa gũgĩtũũra tene na tene. Uga amen. Igai rĩaku nĩ rĩa gũtũũra tene na tene. Ng'ang'ana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ igai rĩaku rĩrĩa ũgairwo nĩ rĩa gũtũũra tene na tene. Igai rĩakwa rĩrĩa ngairwo nĩ rĩa gũtũũra tene na tene. Bwana asifiwe sana. Igai rĩaku rĩrĩa we ũgairwo nĩ rĩa gũtũũra tene na tene. Mũcara ũcio waku ũrona ta wĩ mũnyinyi, ũgwĩka maũndũ ũgegie thĩ. Ndaimono iconoke tondũ wa kũrathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ mũkinyanĩru nĩgetha Jehova arũmbũyagie matinda maku. Ona rĩrĩa wagiginyana matinda-inĩ macio maku gũkamenyekaga Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Jehova nĩ ararũmbũiya matinda maku. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai. Igai rĩaku, igai rĩao nĩ rĩa gũgĩtũũra tene na tene. Igai rĩrĩa Ngai egũkũgaĩra ũmũthĩ, tondũ moko macio maku matikũbeberwo, nĩ rĩa gũtũũra tene na tene. Ũguo nĩ rĩrĩo nĩwe na njiarwa na njiarwa na njiarwa na njiarwa na njiarwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kwĩhoka mĩhianano, wĩhoke Ngai ũyũ.
tondu wehoka mihianano moko maku ni kufeferwo mekufeferwo fiu no tigane na macindano motonga tigana namo ihenya rĩa ũtonga tigana narĩo brother my sister ihenya rĩa ũtonga tigana narĩo Ngai ũrĩa twendete nĩ akũrathimĩte na nĩ andathimĩte ũguo kĩndũ kĩu wĩna kĩo kĩnyinyi gĩgũkorwo gĩ kĩguni ũtũũro-inĩ waku Mwathani arogocwo na waikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ Jehova agũtiragĩrĩre Bwana asifiwe sana na watuĩka mũndũ mũkinyanĩru kũna Jehova arũmbũyagie matinda maku kũrĩa ũrĩtindaga Jehova arũmbũyagie matinda-inĩ maku biacara-inĩ ciaku wĩra-inĩ kũrĩa ũrutaga kũu ũkarũmbũyio nĩ Jehova ũkĩingĩra ũguo na mũnene agũbangĩte gũkũbuta agĩkũrora ũũru to Jehova nĩ arakũrũmbũya agakwĩra kĩrute tu no ndũgacokere gwĩka ũguo ndũgacoke gũcererwo Bwana asifiwe sana ũgĩthiĩ kũbutwo wĩra Ngai akagarũrania wĩra ũcio woka moko-inĩ maku tondũ Jehova nĩ atindanagia nawe matinda-inĩ maku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũkaigue wĩna thĩna wĩhoke Ngai wĩhoke Mwathani tondũ ũcio ndecenjia kana agarũrũke no thome ibuku rĩrĩ rĩa Thaburi Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai akũrathime mũcara ũcio ũroya reke ũgocithie Ngai naguo tiga tamaa tiga kũiyana rĩthiti tiga kũiyana rĩthiti tiga kũhenania wakorwo nĩ taxi werwo woe warĩha 200 uga ndarĩha 200 tiga kuongerera 50 iyo 50 gũthatia igana rĩngĩ ingĩrire moko-inĩ maku nĩ ũkũbeberwo moko nĩ Jehova Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũgĩikio kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa aganu ũbeberwo moko indo wanyu na kĩo gĩtũmaga andũ aingĩ ũigue makĩonia gũtirĩ kĩndũ kĩnyitaga moko nĩ kũbeberwo moko nĩ Jehova nĩ ũrabatara kwĩrira tũcoke na harĩ ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩgetha mũtĩ wa tawa ndũgathengio thĩinĩ waku nginya mũtĩ wa irathimo ndũkae gũthengio thĩinĩ waku Bwana asifiwe sana Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na mũrotuĩka andũ akinyanĩru nigetha Jehova arũmbũyagie matinda-inĩ manyu ndirotuĩka mũndũ mũkinyanĩru wĩra-inĩ ũyũ nigetha Jehova arũmbũyagie matinda marĩa ndindaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndirotuĩka mũndũ mũkinyanĩru nigetha Jehova arũmbũyie kũrĩa ũtindaga watuĩka mũndũ mũkinyanĩru Jehova nĩ ekũrũmbũyia kũrĩa ũtindaga watuĩka mũndũ mwaganu moko maku kĩrĩa ũrĩendagia kana nĩ kablaũci kana nĩ gacati kana nĩ gacaũ moko maku makabeberwo indo icio itiranyita moko nĩ moko kũbeberwo rũgama wega wĩrire Bwana asifiwe sana Ngai witũ amũririkane na mwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ na nĩ wega kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩna kĩo ndũkagĩe na tamaa ya indo na ndũgateng'erere ũtonga tondũ kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu kwĩna andũ aingĩ mena ũtonga mũnene no macirutĩte waganu-inĩ aingĩ maiyaga makambuni-inĩ aingĩ maiyaga kũrĩa mandĩkĩtwo nawe ũkabebererwo moko
ukonaga uraka nyumba ya kinya rento ri gwatuika ati anga haha thĩ nĩ yahitanire ĩkagĩa na mwatũka ku watuika rĩu ningĩ no imomorirwo no karakara mũno nĩ engineer na contractor na bundi na nginya nawe moko maku nĩ mabebere ugaka nyumba ihenya nĩgetha ũmakie andũ atĩ wenderie andũ guoya yakinya rĩntũ ĩgetirania na rũgiri watuika no imomorirwo kuma thĩ nĩ moko marabeberwo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ indo cia thakame ĩyo nyũmba gũgatuĩka ĩroragire mabundi mana na kĩatĩka erĩ ĩragũire yothe ĩkĩrĩ ya thakame. Bwana asifiwe sana. Moko maku akĩrĩ kũbebera mabeberetwo ukenja muthingi ukambata ukahura cata ugakora ya ikara uguo tayanoga ugithii gakorora uguo ukarakara no yo rakuria ati niraririkana kuria ubitite we niwamenya ni mbeca ciaku unjakite nacio. Bwana asifiwe sana. Ukaiya ugathii ukagura ngari ya matatu ukona yathii hurite itingi na hindi ya hura itingi ikuninite insurance ira hwaini ni rucini ukarakara kuiga kai ndereba cia thiku ici hana ati unde kwina ici ni itingi cia thitima ni moko kubeberwo. Bwana asifiwe sana. Moko makabeberwo wewe magerio matiagaga na no tugeraga magerio-inĩ macio no nĩ umenya rĩrĩ nĩ igerio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũrĩkũranaga kĩgeranio kĩa Ngai kĩgeranio kĩa ndaimono na kũgerio nĩgetha ũrorwo faith yaku ĩkũ indo-inĩ ciaku. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie mũno na Ngai ndũkae kũbebera moko maya maitũ. Nĩ tũgũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na nĩ tũgũikara tũrũmĩrĩire maathani maku 10. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Takete thome kamũra-inĩ ga 6 thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2:6. No wĩna ũndũ ũyũ mwega atĩrĩ atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai iria thũire ona niĩ. Takete thome kamũra-inĩ ka 7 nĩgetha tũthege handũ hau biũ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha ũrĩa wa gũtorania rĩ we nĩ ngamwĩtĩkĩra arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Amen. Na hau rĩ hau andũ nĩ maraiganĩrire nuthu na nuthu matinaiganĩra. No Ngai atwĩhokera rũciũ no tũkaingaingĩra ũhoro-inĩ wa mahoya ma ũhoro-inĩ wa mũgũnda wakwa Ngai twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio rĩu 2 nyumire thĩinĩ wa Thaburi 37. Bwana asifiwe sana. Na twaingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 twathoma kamũra-inĩ ga 6 na ka 7 tũkinyie hau twathoma kamũra-inĩ Kũguũrĩrio 2 twathoma kamũra-inĩ ga 6 na ka 7. Rũciũ tũtigagĩthoma ga 8 no nĩ gũcokera twacokera. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Rekei twĩtĩkĩre mũtĩ wa tawa ndũgathengio thĩinĩ witũ. Rekei twĩrire na tũrũgame ũthamaki-inĩ wa Ngai na tũtige kwĩhoka ũhoro wa indo cia gũthira. Twĩhoke kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Bwana asifiwe. Reke tũheo rwĩmbo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Ta tũhe rwĩmbo rũu kuria.
kiambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Theophilus TV, murata wa Ngai.